Yes, oh yes, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya taũkĩrwo. Nĩ mũthenya mwega mũno mũno, mũthenya wa Saturday, tũgacokia ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa, tũgakũgeithia na tũgakũnyita ũgeni. Nĩ tondũ wayo ũkoretwo ũgĩtwĩrorera na we ũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nawe. Na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ megiĩ biological cells na tũkaria maũndũ maingĩ metagwo maũndũ mangĩ metagwo microbes. Tũkarĩrĩria ũhoro ũcio wega na kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ macio mothe makorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, na nĩkĩo tũkorwo tũgĩgũthomithia, tondũ kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo gĩkorwo gĩthondeketwo nĩ cells and microbes, na nĩkĩo tũrakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ-inĩ maya. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Ema. Na nĩ njĩtĩkaga Kathi K. Yes. Na o rĩngĩ, mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, nĩ tuoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe thĩinĩ wa taũkĩrwo, show ya taũkĩrwo, tũthome megiĩ ũhoro wĩgiĩ cells and microbes, tũtaũkĩrwo makĩria. Na haha thĩinĩ wa show ĩno tũranagia nĩ kĩ na nĩ kĩ. Yeah. Thank you very much. Na tũkũririkania atĩ topic iria ciothe tũkorwo tũkĩrĩria thĩinĩ wa program ĩno nĩ andũ aitũ makoretwo magĩtwererora kana eroreri aitũ arĩa makorwo makĩona tabarĩra ici citũ na magakorwo makĩũria ciũria ciao, na tũgakorwo tũkĩmacokeria na through kũmathomithia kana kũ explain kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, especially mũno mũno kũrĩa gwa page wa Tũnyamũ Twĩ Muoyo, na tũkorwo tũgĩteithĩrĩrio nĩ mũtaramu Grace wa Taũkĩrwo. Ũcio nĩ ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria na information iria eroreri marakorwo magĩtwĩra, na ithuĩ tũkahota kwaria na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ na njĩra njanandũku mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩũrĩrĩria ũhoro wĩ o ta ũrĩa mwĩroreri aorĩtwo rĩngĩ kĩndũ gĩtagwo conjoined twins. Nĩ kĩĩ gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere rĩrĩa ũkuona atĩ nĩ andũ erĩ manyitanĩte kana ciũmbe igĩrĩ cinyitanĩte? Ũmũthĩ nĩguo twenda kwarĩrĩria ndeto ĩyo, mũndũ ũgĩtwo Kathĩ K. Na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa conjoined twins, tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga na Gĩkũyũ mahatha, kana ciana iria ciciarĩtwo nĩ cia nyina ũmwe cinyitanĩte. Right, na ngwenda tũthiĩ na mbere gwĩka atĩ nĩ rĩrĩa twakorwo tũkĩambĩrĩria rĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ conjoined twins nĩ kĩ, kana mahatha maya makoragwo manyitanĩte. Ti mahatha, nĩ mahatha, nĩ rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ agĩa kahĩĩ na kairĩtu, na rĩngĩ ũgakora andũ acio nĩ erĩ matiganĩte, no rĩu aya nĩ manyitanĩte, but no ũkore rĩngĩ nĩ mũtwe nĩ ũnyitanĩte kana maũndũ macio. Rĩu maũndũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩrĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere, nĩkĩ information nĩ ĩrĩkũ twĩ nayo, na nĩyo twenda gũgũthomithia we mwĩroreri. Koguo thiĩ na mbere kũria kĩũria gĩaku nĩgetha tũthiĩ na mbere gũgũthomithia. Na conjoined twins nĩ ciana igĩrĩ kana ciana ciciarĩtwo mĩĩrĩ yao ĩnyitanĩte. Kana tuge ta rĩu, for example, no ngĩe mwana but ndikũgĩa ũmwe, nĩ ta ũmwe no nĩ erĩ manyitanĩte. It's either he maciaragwo manyitanĩte moko, he amwe nyonaga maciaragwo manyitanĩte ithũri, harĩ amwe makoragwo manyitanĩte mĩtwe. Ciana icio nĩ conjoined, maciarwo me hamwe. Right, thank you very much. Na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrĩra eroreri aitũ atĩ nĩ wega rĩrĩa wakorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere, na andũ no meyũria kĩũria kĩu, nĩkĩ gĩthiaga na mbere. No twenda kũmera atĩrĩrĩ, matumbĩ maya makorwo marĩ merĩ manyitana rĩ, nĩmo metagwo embryo, na ũgakora atĩ matinahota kũgayũkana na njĩra ĩrĩa ĩbataranĩtie rĩngĩ kwa mahinda. Koguo embryo ĩno kana matumbĩ maya rĩ, maya marega gũkorwo makĩgayũkana rĩ, hau nĩho ũkoraga atĩ mahatha maya nĩ makorwo makĩnyitana ciĩga-inĩ. Haya, na nĩ tũrona atĩ ndagĩtarĩ no mahote kuona ciana icio nĩ cinyitanĩte ciĩ thĩinĩ wa nda ya nyina. No mahote kuona, na koguo ndagĩtarĩ mamenyaga kana mahotaga kuona through kĩndũ twĩtaga ultrasound kana nĩyo scan ĩrĩa mũtumia ekagwo rĩrĩa e mũritũ. Na andũ aingĩ no makorwo makĩũria atĩrĩrĩ, makorwo makĩnyitana na njĩra ĩrĩkũ? Kũrĩ andũ manyitanaga na njĩra ya gĩthũri, marahũthĩra manyitanĩte gĩthũri-inĩ, kana makanyitana nda, kana makanyitana njohero-inĩ. Ona nĩ kũrĩ nginya kũrĩ andũ manyitanaga nginya kĩongo, marahũthĩra ciongo cikanyitana. So kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere. Na rĩngĩ no tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma rĩngĩ andũ no makorwo makĩũria atĩrĩrĩ, through twins aya no mũno arĩa aya manyitanĩte rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na different? Kĩrĩa gĩtũmaga hagĩe na tofauti nĩ atĩ rĩrĩa itumbĩ rĩmwe rĩakorwo kana rĩegayũkania rĩ full, rĩthondekaga ciana icio igĩrĩ. No nĩ tũcokire tuona rĩrĩa itumbĩ rĩu rĩtanegayũkania wega kana rĩtanegayũkania rĩ full, ciana icio ciumaga ci conjoined. No haha rĩrĩa itumbĩ rĩu rĩagayũkana kana fertilization ĩyo yekĩka na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, ciana icio ciumaga ciĩ mahatha. Na ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkĩka through thikũ 8 nginya 12. Rĩrĩa itumbĩ rĩakorwo rĩkĩrekererio kana matumbĩ maya makorwo makĩrekereria. Koguo ũndũ ũcio nĩguo ũkorwo ũkĩhappen, na ngwĩciria cingĩkorwo atĩ matumbĩ maya merĩ matigũkorwo marekanĩtie kũhetũkĩra thikũ ya 13 kana thikũ ya 15, no makorwo ciana icio mahatha cinyitanĩte. Koguo nĩ matumbĩ makorwo matumbĩ maingĩraga marĩ merĩ o kawaida ta ciana iria ingĩ ciaragwo ciĩ mahatha. No kũngĩkorwo atĩ thikũ iria cibataranĩte, nĩkĩo ũigũ maheana thikũ 8 nginya 12, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya atĩ matumbĩ maya mangĩaga kũgayũkana kana embryo nĩ yage kũgayũkana ci marĩ maita merĩ, nĩ ũgũkora atĩ ciana icio nĩ ciakorwo cikĩnyitana. Na reke tuge, onakorwo tũtirĩ na patio, reke tuge ũhoro wĩgiĩ conjoined twins, kwĩ arĩa mathiaga makarutithanio. No nĩ nyonaga he conjoined twins manyitanaga nginya brains, nĩma? He amwe manyitanaga nginya brains na ũgakora mwana ũcio ena kĩhoto gĩa gũkũra ta mwana ũrĩa ũngĩ. Kwĩ aciari metĩkagĩra ciana icio ũguo, na mwana ũcio agakũra ta mwana o ũrĩa ũngĩ, o ũguo manyitanĩte, tondũ ti mehia na ti wĩhia wao na ti kwenda kwao. Ũmbi wa Ngai ndũrutagwo mahĩtia. Na nĩkĩo tũrona haha hena tofauti wa mahatha na hena tofauti wa conjoined, arĩa manyitanĩte na arĩa maciarwo me hamwe. Na rĩu andũ nĩ makorwo makĩmenya nĩkĩ gĩgĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, atĩ matumbĩ maya mangĩaga kũgayũkana, hau nĩho ũkoraga andũ nĩ manyitana. Na he thikũ iria Cikoragwo cikoragwo ciĩho. ciĩho, cigĩkorwo citagayũkanĩte gatagatĩ-inĩ ga thikũ icio, hau nĩho ũkoraga andũ erĩ nĩ makorwo makĩnyitana kana mahatha maya nĩ manyitana, tondũ matumbĩ ma matinagayũkana na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So that means koguo ciana iria wonaga cigĩciarwo cirĩ sawa, ti kuga nĩ wathe menaguo, nĩ matumbĩ ma okay, reke tuge kĩndũ gĩothe kĩrĩa wonaga tau andũ, tondũ kũrĩ andũ maugaga atĩ rĩngĩ nĩ wathe. Koguo andũ rĩu nĩ mamenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere, atĩ nĩ matumbĩ maya ma kũgayũkana. Koguo matumbĩ maya mangĩaga kũgayũkana rĩ, ũgakora andũ acio nĩ manyitana. Koguo at least nĩ wakorwo ũgĩthoma. Ah, na nĩkĩo tũmeraga makorwo magĩfollow tũnyamũ twĩ muoyo page, nĩgetha at least ithomo icio tũrakorwo tũgĩthomithia rĩ, magakorwo magĩcinyita wega. So ngwĩciria mwĩroreri hau ũrĩa worĩtie kĩũria kĩgiĩ andũ arĩa manyitanĩte kana mahatha marĩa makorwo manyitanĩte ciĩga thĩinĩ wa mwĩrĩ, kĩu nĩkĩo gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩrĩa fertilization ira take place thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na bado tũmaririkanie, mwĩroreri witũ, ũngĩkorwo wĩna kĩũria ndũgetigĩre kũria, onakorwo nĩ kĩgiĩ topic ĩno twarĩrĩria. Ũgũthiĩ o harĩa nenda-inĩ citũ, twĩ Facebook na twĩ YouTube, nĩ ũkũria kĩũria gĩaku na mũtaaramu Grace nĩ egũkorwo hamwe nawe nĩgetha agũcokerie. Wow, thank you. Ngatho cia mwanya mwĩroreri. Ngwĩciria nĩ wathoma kĩndũ, na haha tũkorwo tũgĩthomithania, tũheanaga information, na ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga twarĩrĩrie ndeto ĩno rĩ, nĩ tondũ twĩ very very interested na indo iria citũmaga mĩĩrĩ itũ ĩhote kũruta, na mũno mũno, by the way, nĩcio twĩtaga germs. By the way, germs, kwĩ germs iria citũteithagĩrĩria na germs iria cirehaga mĩrimũ na germs iria citũthaitagĩra kũgerera mĩrimũ. Nĩkĩo tũkorwo twĩ interested na we mwĩroreri. Kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũkĩarĩria, tondũ we wĩna thero na wĩna microbes kana ciũmbe iria nini ciĩ muoyo waku, ciĩ thĩinĩ waku, na nĩcio citũmaga ũkona nĩ ũrahota kũhona, nĩ ũrahota wona warwara nĩ ũkũhona, watemwo handũ nĩ wahona kĩronda kĩu. Maũndũ macio mothe tũkorwo tũmanyithanĩirie mothe. Koguo nĩ wega mwĩrori tũkũrie na gĩtĩo kĩnene, ũtũrie kĩũria o gĩothe, wandĩke harĩa hatũnyamũ twĩ muoyo page thĩinĩ wa inbox kana ũgĩ media ona kana harĩa comment section, nĩgetha maũndũ mothe tũkorwo tũkĩmarehe na njĩra ĩgwete. So nĩtwacokia ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria ona nĩ tondũ wa mũtaramu Grace, nĩ tondũ wa information yathiĩ na mbere gũtũnengera kũringana na ũrĩa andũ maratũria. So niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Emma. Na niĩ njĩtĩkaga Kathikei. Tũcemanie Saturday ĩyo ĩngĩ, tũrũnge ciĩgiĩ cells and microbes. Yes, ngatho cia mwanya o nginyagia mũthenya wa Saturday. Bye bye. Bye bye. Mũgĩ nĩ mũtare rĩu tabarĩra yataũkĩrwo nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya haku nja. Rĩu tũnyamũ twĩ muoyo nĩ ũkĩte nĩ tandũ wakwe ũtaũkĩrwo makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, thero na ciũmbe nini iria itonekaga na maitho nĩcio cells and microbes na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, ũtaũkwo na njĩra nyandandũku. Nyitanagĩra na mũtaaramu Grace Gĩbũi oro mũthenya wa Saturday agĩgũtirithia kũmenya morutani maingĩ megiĩ thero, mĩrimũ na njĩra ndikĩru. Kũhũrwo makĩria kana kĩũria wĩnakĩo no ũtwarĩrie kũhetũkĩra kũrĩa kwa Ũgĩ Media Facebook page ona kana Facebook page ya tũnyamũ twĩ muoyo. Ndũkahatũkwo, ũkothome makĩria na ũtaũkĩrwo kũna.